Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na macira ma ũnyamarania na ũhami wa kĩmwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, honge itiganĩte cia thirikari na anyiti itemi matiganĩte mokĩte hamwe nĩguo kũhĩtana na ciĩko ici. Gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga akiuga mwaka mũhĩtũku macira makĩria ya 450 nĩmo marĩkĩtie kwandĩkithio thĩinĩ wa Nyĩrĩ, gũkũ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ gĩtwari kĩmwe kĩrĩa gĩgĩcũngĩrĩirie mathĩna maya ma njũragano na ũnyamarania wa kĩmwĩrĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mariboti marĩa twĩ namo ha, ma, ma macira marĩa makinyĩte thibitarĩ-inĩ gwitũ ta rĩu cia last year nĩ cases 473, either nĩ mũndũ mũnyite, nĩ mũndũ mũhahame, nĩ mũndũ nĩ kana kanyite, maũndũ mau mothe. Koguo kwĩna thĩna. Thĩna ũyũ nĩ ũtũkomeire mũno itũ matũra maya matongoretio nĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa njohi iria itagĩrĩire, njohi cia ibango iria tũrona tarĩ cio iracũngĩrĩra kũrehe mathĩna mau ma atimia gũtuĩkaga nĩ maroragwo na makahũrwo, arĩa angĩ I mean, makahũrwo na makoragwo, ciana ikahahamwo na ikanyitwo. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ over the last few days twĩna ciana nyingĩ mũno ciũragĩtwo. Hamwe na ũguo, makĩũria rũhonge rwa ũcirithania gũtuithania macira ma ũnyamarania na ihenya. Namo magoti tũmorie nĩ tũtige kũgĩa na ũhoro ũyũ wa gũtuĩkaga atĩ cira ũmwe nĩ ũrĩciragwo mathaa mĩaka 10, tũtũraga o tũkururanagia na mwana wene nĩ oragirwo, no ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũgĩkururania mara nĩ ũũ, maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũiganania Anne Wang'ombe akiuga kũrĩ na macira makĩria ya 680 ma andũ kwĩita kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku nginyagia ũmũthĩ. Kumanagia mwaka mũhĩtũku, mweri wa 6, that is June, twĩna cases irathiĩ gũkinya 680 plus, na mũno nĩ arũme mareruta muoyo. 75% of the cases nĩ arũme mareruta muoyo, na ingĩ nĩ arĩa mambĩrĩirie kuma mĩaka 45 ũguo na kwambata. Hamwe na ũguo, wa Ng'ombe akiuga nĩ magũkorwo makĩhinga irabu iria irendia njohi njũragani na ndawa cia kũrebia. Mwena-inĩ wake, komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Joshua Kanata akiuga ũhoro ũyũ ũthũkĩte makĩria nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa augĩte thirikari ndĩkũhorera nginyagia mathĩna maya mahuke. All those issues that are contributing towards gender-based violence, like alcoholism and drug abuse, second generation brews, and so on and so forth, must be dealt with immediately. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.